Mwathani agocwo. On behalf of our canon na our speaker, kwenda kuoya mweke uyu ndimucokerie ngatho ni tondu wa gwitikira guka thiini wa nyumba aya awa, na ni ngwenda welcome muigue muiganeire, muigue kuria muri haria hamwagiriire muno, haria tungiiturura, haria tungirira, haria tungikaira, haria tungiitirira mathina maitu mothe na mirigo ira yothe tutitikite, nigetha Ngai nake acoke gutuika wa kuhurukia ngoro citu. Ida riri go invite mutungatiri witu nigetha tuhingurire na mahoya. Rekei tuhoe. Awathi-ini wa ritwa riaku nitukwenda gukwira ni wega tondu Ngai ukoretwo wi Ngai iguru ri miturire ya oro umwe witu. Nitugucokeria ngatho ni tondu wa kiumia kiu githirite Mwathani, tiga niwe ukoretwo uri wa mwena witu. Turaria ta mwandiki wa Thaburia 124 ni kuri na moritu tuhitukiire, ni kuri na meiyuro tukoretwo thiini wayo, na Ngai witu we ni wo tuhonoketie. Ona ni kuri na mbaro turuiriire, ona ingi tutakoragwo tukimenya Mwathani. Na riu koguo gukorwo ni watuhe ona ihinda na kanya ga guka thiini wa nyumba yaku, tutikwenda kwa undu ucio ari mutugo, no Ngai kuma uriku-ini wa ngoro citu ni tukwenda gukwira ni wega. Ni twacokia ngatho ni tondu wa ithuĩ wahe hinya, wahe ohoti wa gukinya thiini wa kigongona giki. Ni tui Mwathani ti tondu wa uria turehaririirie muno kana kwithagathaga, no ni tondu wa hinya waku Ngai. Twakihoya uturirikane, no ririkane acio mangienda gukorwo hamwe na ithuĩ, angi matingihota ni tondu wa kuhinyiririo ni miri, angi Mwathani ni mekorire mekoraya, na aria megukorwo magiturumirira online. Twahoya Mwathani reke gukorwo ho gwaku kugie hamwe na ithuĩ, na reke tukiambiriria service ino itu ya Gikuyu, Ngai witu ugie hamwe na ithuĩ, tukigoca tugithathaia Ngai, ona kwaya magikuinira, ona tugithomerwo mathomo na tukiaririo kiugo giaku. Ngai witu twahoya oya ithenya riaku, na nigetha utwaririe na njira iria Mwathani tungiigua thiini wa ritwa riaku itheru. Twahoya kiambiriria kiega, ututongorie Ngai, na ihoya riria twaguthaithira ni ati reke tutikaume na mirango eno guo twaingira, no tukiuma Ngai tume tukiugaga ni tukuiguite, tume tukiugaga ni tucemanitie nawe, ni tondu riria twanacemania nawe miturire itu ni garurukaga. Uguo niguo tugukienda rucini rwa muthi tucemanie nawe maundu-ini maitu mothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya ona ningi twacokia ngatho. Amen. Thank you. Mwathani aroikara na inyue. Andu a Ngai tunganite haha umuthi tucokaniriirio ni Roho wake, tukiririria kuigua kiugo giake na kugoca ritwa ritheru ria Mwathani. Ningiri tunyitanire uhoro wa wega na riri wake, ona tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathina ma thi yothe. Rekei tugicanjamuke tuiyuiritwo ni wendo wake na twiharirie gutumwo na thayo wake. Turi agai a utonga wa Ithe witu ni undu wa kweruhio thiini wa Roho. Kae otugi waku Ngai ni kindu kiri batai. Ciana cia kirindi igakigiritagia kigunya-ini kia mathagu maku, irehunagirio onoru wa nyumba yaku, ihunage o wega, na rũĩ rwaku rwa ikeno niguo uritumaga inyuire. Weri niwe githima kia muoyo, na tumurikagirwo ni utheri waku. Tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia, na uhoro wa manduri thiini witu, no tungiumbura mehia maitu tuherete nama na tumwihokete. Ngai ni mwihokeku, na ni undu ucio ri rekei tumburire Ngai mehia macio maitu twinyihitie. Ithe witu wa tene na tene, umbi waku ni uinainaga ni undu wa hinya waku munene, o ni undu wa muruguo Jesu Kristo tota uthengerera giti giaku kia unene. Mwathani ni tuhititie tukaga kurumirira njira ya ma, ngoro citu ni ndituhire muno ni murigo wa mehia. Mwathani tuiguire tha ni twahera, na ndugatutagirira tuiyurie thayo na gikeno gia kurekerwo mehia, na utuhuthirie uritu wa ngoro citu,
nĩ ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ nĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Gocai Mwathani. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia na agekĩra hinya Mwathani Ngai witũ. Ngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre ndĩ na ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ weanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenete. Ngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre ndĩ na ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ weanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenete. Hallelujah. Mwathani agocwo kanitha. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuma kĩambĩrĩria 2 kuma mũhari wa 1 nginya mũhari wa 3. Igũrũ na thĩ gũgĩkĩrĩka o kũrĩka na mwaranĩrie wa ũngĩ. Igũrũ na thĩ gũgĩkĩrĩka o kũrĩka ona mwaranĩrie wa ũingĩ wothe, mwaranĩrie wa ũingĩ wothe wakuo. Naguo mũthenya wa mũgwanja Ngai agĩkorwo arĩkĩtie wĩra ũcio wake arutaga wa ũmbi. Ningĩ mũthenya o ũcio wa mũgwanja akĩhurũka, atiganĩte na wĩra wake wothe ũcio arutaga wa ũmbi. Na rĩrĩ, mũthenya ũcio wa mũgwanja-rĩ, Ngai akĩũrathima, akĩwamũra nĩ ũndũ mũthenya ũcio nĩguo ahurũkire, agĩtiga wĩra wake wothe ũrĩa we Ngai arutĩte wa gũtũma indo igĩe ona wa gũciũmba. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Inyuothe tũmũgoce Mwathani, wathani, nĩtuonete ũtugi wake. Tũine haleluya, ũka inyuothe tũmũgoce Mwathani, wathani, nĩtuonete
Where
Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuma ibuku rĩa Ahibirania, Ahibirania 4 mũrango wa 8 nginya wa 11. Ahibirania 4 mũrango wa 8 nginya wa 11, na nĩ ngũthoma. Nĩ gũkorwo Joshua angĩamakinyĩrire kĩhurũko-inĩ kĩu, Ngai ndangĩacokire kwaria thutha ũcio ũhoro wa mũthenya ũngĩ. Tondũ ũcio gũgagĩtuĩka atĩ andũ a Ngai nĩ matigarĩrĩirio nĩ thahabu ya kũhurũka. Amu mũndũ ũrĩa ũrĩkĩtie gũtonya kĩhurũko-inĩ gĩake nĩ ahurũkĩte, onake agatigana na mawĩra make, o ta ũrĩa Ngai ahurũkirie agĩtigana na mawĩra make. Nĩ ũndũ ũcio nĩ twĩrutanagĩrie na kĩo tũgatonye kĩhurũko-inĩ kĩu, nĩgetha mũndũ o na ũrĩkũ ndakae kũgũa nĩ ũndũ wa kũrema ta ũguo andũ acio maremire. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Mena igũrũ ithuothe, tũrũgame na igũrũ ithuothe, tũnyitanĩre na akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciairwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ. Na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ acithe arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũturie ndu tũthiĩ na mbere na kũhoya. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, o ta mĩtĩ handĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. Tũhoe ihoya rĩa mũthenya tũrĩ hamwe ithuothe. Ihoya rĩa mũthenya nĩ mũthenya wa kiumia, nĩ mũthenya wa kiumia wa mũgwanja hĩndĩ ya kũriũka. Tũhoe hamwe. Mwathani Jesu, nĩ watũmire arutwo aku kũmera thiĩ thĩ yothe mũkahunjirie ũhoro ũrĩa mwega. Tũteithie mũno ona ithuĩ twĩheane kũna wĩra-inĩ ũyũ, tũtũme Mwathani o kũrĩa ũngĩenda kũringana na wendo waku. Tũkenete thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru. Amen. Tũthiĩ na mbere na kũhoya. Tũhoe Ngai atũhe thayũ wake. Tũririkane mĩciĩ itũ, mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na thayũ, na tũhoe Ngai nĩgetha atũhe thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa mawĩra maitũ, thĩinĩ wa bũrũri witũ na thĩinĩ wa ngoro citũ makĩria. Tũhoe Ngai aririkane arĩa mena andũ arwaru, ona arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao tondũ nĩ marabatara thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ Ngai. Tũririkane andũ arĩa maragerera moritũ-inĩ ngũrani ngũrani, nĩgetha thayũ wa Ngai ũmaigane. Tũthiĩ na mbere na kũririkana wega wa Ngai, nĩgetha hingo ciothe ũkoragwo tũiganĩte. Ũigane bamĩrĩ citũ, ũigane kanitha witũ, ũigane bũrũri witũ. Ona no wega tũririkane arĩa othe maragerera moritũ ngũrani ngũrani, nĩgetha wega wa Ngai ũthiĩ na mbere na kũmaigana. Tĩkinya moritũ-inĩ mau mothe maragerera matikakuo nĩmo,
no wega wa Ngai ũma take through kinya marĩkie kĩrĩti kĩu. Nĩ wega tũthiĩ na mbere na kũririkana bũrũri witũ, makĩria mahinda maya maguta mathiĩte igũrũ mũno, na tũregĩrĩra atĩ mũtũrĩre nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ, no Ngai wa muoyo no egũtũririkana na atwĩke wega. Tũhoere president witũ na arĩa othe matũtungataga, nĩgetha ũtongoria ũrĩa Ngai amahete mahũthagĩre kũringana na ũrĩa Ngai angĩenda. No wega tũririkane kanitha wa Ngai, tũririkane arĩa matũtungataga, tũririkane bishop witũ na atungatĩri othe makĩria diocese ĩno, ona tũthiĩ na mbere na kũririkana arĩa tũtungatagwo nĩo, nĩgetha ona ithuĩ Ngai atũhe wathĩki na tũtũme wĩra wao ũhũthe makĩria. Tũkirĩte o ũguo, nĩ wega tũririkane arĩa me mathibitarĩ-inĩ, kũrĩ mekuo magĩcaria ũrigitani mathaa maya, na nĩ kũrĩ makomete kũu mathibitarĩ-inĩ. Kũrĩ maracaria mbeca cia kuma mathibitarĩ-inĩ mau after kũrigitwo. Tũhoe Ngai nĩgetha we tũheaga indo ciothe aheane ũgwata mbeca, nĩgetha andũ acio othe mariricĩtwo kuma mathibitarĩ-inĩ moime. Tũririkane arĩa maragera moritũ-inĩ ngũrani ngũrani, arĩa mena endwa ao mathiĩte makoywo nĩ Mwathani. Tũririkane ngoro icio irathĩnĩka na ikagirĩka, nĩgetha maruo-inĩ mau Ngai tu akĩrĩrie kũhe ngoro ciao thayũ na gĩkeno, na amahe ũtana ũrĩa ũtangĩhea wa thayũ ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ mũndũ wa gũkũ thĩ ĩno. Rekei rĩu tũrĩkĩrĩrie na ihoya la Mũtheru Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩkana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Tũgũkenera Ngai nĩ tondũ wa session ĩyo ya mahoya, nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe mweke ũcio wa kũmũthathaiya na kũmũrĩrĩra. Ihinda rĩrĩ tũrenda gwĩta praise and worship, nĩgetha matũharĩrie, nĩgetha ngoro citũ ciharĩrie kũigua kiugo kĩa Mwathani kĩrĩa tũkũreherwo nĩ one of our own ũrĩa twĩrereire, na rĩu nĩwe Ngai arahũthĩra kũnyotora ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Kagondu Junior, ihinda rĩu rĩakinya, Ngai arokũhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tũrũgame na igũrũ, praise and worship matũtware mbere ya Ngai, nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ kũigua Mwathani ũrĩa arenda tũigue na ũrĩa arenda twĩke mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Nenda tũmũgoce Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega. Tũhũrĩre Ngai witũ makobi mega. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mũngana, metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo, no nĩwe Mũngai warigwo nĩ hitho, ũkũinũka ũtie na ndwone gĩthima. Ĩni nĩate mũgate Ngai ngũka maitho, ĩtũrĩa iria arutwo magĩthiĩ marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, na marĩ
tukorere twetara wene waturangagera na koreka gukioga turigariga kumaira thero ria riua okinya ithero ria rĩtwa rĩake Jehova Ngai rĩrogoco ĩni ũtũmaga mbura yure ĩkamune thĩna yothe ĩthegete mũrungu gĩgakũgoca ũtũmaga nyeki ĩkũre ĩrĩrĩagwo nĩ nyamũ ĩgakũria irio iria irĩagwo nĩ mwaki kuma irathĩro rĩa riũa okinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩake rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogoco ĩni kuma irathĩro rĩa riũa okinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogoco ĩ mũthenya waheire riũa rĩaragĩrĩrwo kũtheri ũtukũ mweri ũkĩgaya ĩni maria marĩa manene makĩgire nyando waku ũkĩmatha na ũkĩmaigĩra mĩhaka kuma irathĩro rĩa riũa okinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩake rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogoco ĩni kuma irathĩro rĩa riũa okinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogoco ĩni kũrĩa guothe gũtũgĩru kwenda gwĩkwĩtagia nawe na kũrĩa kũriku mũno nĩ gwaku rũhuho nĩ rwathĩkaga ona rwĩna hinya mũingĩ gũtirĩ hĩndĩ rũrĩra gũkararia kuma irathĩro rĩa riũa okinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogoco rũcinĩ kĩroko tene rĩrĩa rwaro rũtemaga tũnyoni nĩ tũrokaga gũkũgoca kĩrĩa gĩothe kĩ mĩhũmũ nĩkĩgoce rĩtwa rĩake gĩkenerere kĩgaya wega ĩni kuma irathĩro rĩa riũa okinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogoco ĩni kuma irathĩro rĩa riũa okinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogoco haleluya tũhorere Ngai witũ makobi mega Siraerire nĩo makinyire rũĩ ta Jordani na mariga Ngai akĩra Joshua oye iga ũrĩa ndĩ rũĩ gatagatĩ nacio ciana cianyu ingĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩane mũgacĩra nĩ kĩririkano kĩrĩa mũkũrire ũkombo-inĩ ĩniĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga muona makũmbĩ karũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai ĩniĩ nacio ciana cianyu ingĩkamũria mũgacĩra hĩndĩ ĩrĩa moimaga Misiri nĩ kwarĩ na thũ nyingĩ ciamumaga thĩna njĩra-inĩ ĩniĩ hĩndĩ guoko kũrĩa kwa Jehova kwĩna hinya wa kũhonokania gũgĩtũma thũ cio ininwo ciothe cianithĩirwo biũ iria ĩniĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga muona makũmbĩ karũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai ĩniĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga muona makũmbĩ karũgama ciathĩkĩre guoko kwa
Nyamajeru enari moige Tora tomo mamesho dereite Makiumade no tani moige Dediaga Dedeine wara Ega hoyaga Dedeine wara Ega kenaga Dedeine wara Etodone wa Ete suarora Tomo nakani Enage kana Dedeine wara Akeraide Neda shokyaka Ene kogorelia Dediaga Dedeine wara Ega hoyaga Ega kenaga Dedeine wara Etodone wa Ete suarora Tomo nakani Enage kana Dedeine wara Akeraide Neda shokyaka Ene kogorelia Dediaga Dedeine wara Ega hoyaga Dedeine wara Ega kenaga Dedeine wara Etodone wa Hidarere Lego shodere Ejaba sheita Ikeroa Namade tamade Makero Matriga Dediaga Dedeine wara Ega hoyaga Dedeine wara Ega kenaga Dedeine wara Etodone wa Motokoria wama Amen Tutorethia thĩinĩ wa roho tondũ ũcio nowe mũtongoria ũrĩa wa ma nĩtwagũtĩĩa we Ngai we wambararĩte mũno twambararia rĩtwa rĩaku tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe amũkĩra hinya riri na gũtĩo nĩ ciaku we Baba ngoro citũ cina ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwĩkĩte nĩtuonete wĩhokeku waku mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩtuonete gũkorwo ho gwaku hamwe na ithuĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova Ngai twarora kũrĩa tumĩte twarora harĩa tũkinyĩte mũthamaki mwega ona kũrĩa tũrenda gũthiĩ Jehova tũkona wĩhokeku waku tũkona gũkorwo ho gwaku hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega nĩkĩo ngoro citũ cina ngatho Jehova amũkĩra ngumo na ũgoci nĩwĩkĩte wega mũthamaki mwega twambararia na twatĩa rĩtwa rĩaku tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe we wambararĩtio igũrũ rĩa maũndũ mothe we wambararĩtio igũrũ rĩa mĩrimũ we wambararĩtio igũrũ rĩa thĩna we wambararĩtio igũrũ rĩa kĩeha na maithori nĩwe twatĩa rũcinĩ rũrũ wega Jehova Ngai oi twakũhoya wa ithenya-inĩ rĩaku mũthamaki mwega mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku Jehova Ngai kũrĩa ũrabataranĩka mũthamaki mwega watwĩraga no ũtuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ wothe angĩkwĩrirĩria Jehova Ngai nĩkĩo twahoya wa ithenya rĩaku Jehova Ngai mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku Jehova kũrĩa kwĩna ũhinyaru kũrĩa gũkirĩte kĩeha kũrĩa gũkirĩte ruo mũthamaki mwega we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũnyamarũraga nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩtwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega Jehova Ngai wĩ mwĩhokeku wĩ wa kwĩhokwo mahinda marĩ mothe nĩtwagũtĩĩa ũtacenjagia na mahinda nĩtwanenehia rĩtwa rĩaku wewe Ngai wa mwanya nĩtũgwĩthurĩire rũcinĩ rũrũ wega Jehova Ngai wewe mwĩhokeku gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wewe Ngai mwega nĩtwagũtĩĩa Ingewe
Father God, nitoka mbere yaku nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke gaka gũka gũkũgoca gũthikĩrĩria kiugo gĩaku nĩguo tũkorwo tũgĩkũra na njĩra njega maica-inĩ maitũ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kũndũmĩra gũkorwo nĩ niĩ ngwarĩria andũ aku, tũhingũre matũ na ngoro citũ nĩguo tũhote kũigua kiugo gĩaku. Nĩ rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya, amen. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kwenda tũhũrĩre our sisters karũhĩ. Ndiĩrĩga kũigua kĩgoco kĩagĩrĩte ta kĩu. And of course the team ĩrĩa gũgĩthakaga instruments nĩguo ngwĩraga my brother, ũmũthĩ leo imekuwa sawa. So feel appreciated kwa ile kazi mzuri mnafanya. Ona ithuĩ no twĩhũrĩre karũhĩ tondũ tiga nĩ ithuĩ ona matingĩagĩa na moral ĩyo ya gũkorwo magĩtũinithia ũguo matũinithia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho kũrĩ mũtungatĩri and also Canon in absentia nĩ ũndũ wa kamweke gaka ga gũkorwo nĩ niĩ ngũkorwo ngĩmwarĩria ũmũthĩ kũmũhe kiugo kĩa Ngai, na ũguo mwakĩigua nĩ Kagondu kana Mwangi wa Kamau, na nĩ ngenete mũno. Ira kũrarĩ mũthenya wa boy child, na ndikĩũĩ kana our mothers in the house nĩ mũramenyire ũguo. For the men in the house, mũkĩmenya ira ũrarĩ mũthenya witũ, okay? Koguo mũticereirwo mũno, ona ũmũthĩ hwaĩ-inĩ no ũmwĩre happy World Boy Child Day. Ndona tũ twins harĩa, koguo I celebrate you nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. Twĩ mweri wa May, na mweri wa May tũkoragwo tũkĩrora ũgima witũ, maũndũ megiĩ ũgima witũ mwega wa meciria, nĩyo Mental Health Awareness Month, na ngĩrora theme ya mwaka ũyũ ĩrauga more good days together, thikũ njega nyingĩ twĩ hamwe. Na hihi ndiũĩ mũthenya waku ũrĩa tũngiuga nĩ mwega ũkoragwo ũhana atĩa, na angĩkorwo he mũndũ ũkarĩte hakuhĩ nawe no ũmũrie mũthenya waku mwega ũkoragwo ũhana atĩa, ũrĩa ũngiuga nĩ mũthenya mwega. Ndaigua angĩ makiuga nĩ mũthenya ũrĩa ndĩrarĩa tũmatumbĩ tũrugĩtwo wega na angĩ makakiuga nĩ rĩrĩa twĩ gũkũ. Na tũkoretwo tũkĩrora maũndũ megiĩ gũkorwo na mĩthenya mĩega, tondũ kaingĩ nĩ twagaga kũ appreciate mũthenya ũrĩa ũhana, and especially tondũ nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Kaũndũ kangĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra, na nĩ andũ aingĩ harĩa nja, especially gũkũ taũni-inĩ, mũndũ aingĩra gwake kaingĩ ndũkoragwo ũgĩciria ũhoro wa mũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa makĩingĩhĩte. Ona wega tũkorwo tũkĩcũrania na ũgeciria mũndũ ũcio ũngĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maũndũ macio mangĩ nĩ ũndũ wĩgiĩ gũkorwo tũkĩrora maũndũ ma ũgima mwega wa meciria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Aingĩ nĩ metigagĩra gũthiĩ gũ seek support kana kũrĩrĩria harĩa mangĩtuĩka supported, nĩ ũndũ number one nĩ gũkoragwo na stigma mũno ĩgiĩ maũndũ megiĩ ũgima wa meciria. Na angĩ angĩkorwo na mena mũndũ wao kũrĩa mũciĩ, mũndũ wĩna challenge ta ĩyo, nĩ nyonete aingĩ nginya makĩmũhingĩra handũ atangĩkorwo akĩnyitanĩra kana gũtukana na andũ arĩa angĩ. Na nĩkĩo tũrauga no wega tũkorwo tũkĩaria maũndũ megiĩ ũgima mwega wa meciria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩguo mũmenye ũhoro ũyũ nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩkĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tugaga mũndũ ũmwe harĩ andũ 10 ena challenge ya mental health. Na rĩrĩa tũthiĩte thibitarĩ, arĩa marĩ kĩndũ tugaga outpatient, 25% aingĩ ao makoragwo mena mena challenge ya mũrimũ wa meciria. Aingĩ arĩa makoretwo makomete mathibitarĩ, 40% yao aingĩ ti gũkorwo marwarĩte physical kana mĩĩrĩ itũ, aingĩ ao makoragwo mena challenge ya mũrimũ wa meciria. Unfortunately, ona namba ici cirĩ igũrũ ũguo, 75 to 85% matikoragwo makĩona ũteithio kana kũnyitĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire.
na atumia nĩ makoragwo matongoretie harĩ andũ arĩa mena number one, kĩndũ tũgwĩta depression, kana gũkorwo na ũingĩ wa meciria, kĩndũ gĩtagwo anxiety, na maũndũ megiĩ mawĩigwi, emotions. Na wathuri tũtitigĩtwo thutha, twĩ mwena wĩgiĩ gũkorwo tũgĩtũmĩra ndawa cia kũrebia, either ĩkorwo nĩ thigara, angĩ nĩ njohi, na no makoragwo magĩtongoria harĩ kwĩruta muoyo. Angĩkorwo nĩ ũreroreire Inooro ira, nĩ ũngĩronire namba ũrĩa cirĩ igũrũ mũno, especially gũkũ gwitũ Mount Kenya. Na nĩ gũkwĩra atĩ nĩ tũra-lose andũ aingĩ, especially the younger generation, tondũ ta arĩa nini, ũmwe harĩ ana arĩ na challenge ya mũrimũ wa meciria. Na maũndũ maya manjagĩrĩria rĩrĩa marĩ anini, mĩaka-inĩ ya teenage years, marauga before 18 years, na angĩ makiuga around 14 years, na ĩgakĩoya mĩaka ta 10 nĩguo symptoms cikorwo cikĩyonania. Na arĩa aingĩ twĩ haha, tũu nĩ tũcũcũ tũrĩa twĩ natuo kũrĩa mũciĩ na tũguka. Okay? Na nĩkĩo tũgĩgũkorwo tũkuhĩrĩirie mũno, tũmakuhĩrĩirie mũno, na tũgakorwo nĩ tũramarora na ritho rĩa tha, tũgakorwo nĩ tũratuĩka keen na maũndũ marĩa mareka, tondũ aingĩ nĩ marakorwo magĩ-struggle. Na nĩkĩo ũrakĩigua ta gũkũ Thĩka, maũndũ macio nĩ maingĩhĩte mũno, mathukuru-inĩ maitũ, mĩciĩ-inĩ itũ, ona makanitha-inĩ maitũ. Tondũ andũ acio ti angĩ, no arĩa matũkuhĩrĩirie na njĩra ĩrĩa nene. Koguo nĩkĩo ndĩrakena, tondũ ũmũthĩ tũkĩrora ũndũ wĩgiĩ balance ya maica, especially work, mũtũrĩre na family citũ, ngaigua nĩ njĩra ĩmwe njega ĩrĩa nene tũngĩkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ mũrimũ wa meciria. Koguo nĩ ngatho mũno mchungaji and your team nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka. Na nĩkĩo arĩa mauma service ĩyo ĩngĩ ngũmeraga na njĩra ya kĩmonimoni atĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ũndũ wĩgiĩ more than the hustle, finding balance in God. Nĩ sawa, tũkorwo tũkĩona balance, kana tũgĩcaria, kana tũkorwo find a balance in God. Na nĩkĩ? Nĩ tondũ kaingĩ nĩ twĩkoraga twĩ busy mũno. Tondũ ona ingĩũria our senior citizens arĩa me haha, aingĩ ona ũmũthĩ nĩ ũgũkora nĩ maretũma mũno. Na nĩ njamanagia na aingĩ anyu, rĩngĩ mũkiuma mũgũnda, mũgĩrĩte marigũ, rĩngĩ nĩ mboga, maũndũ ta macio. Na tondũ rĩngĩ ona mũtũrĩre nĩ ũtũkinyĩtie harĩa, no tũrageria nginya gũ-support ciana citũ. Rĩngĩ nĩ tũcũcũ twitũ. Na rĩngĩ nĩ ũrenda gũikara in such a way, ndũrenda kũigua ũikarĩte oro ũguo. Na arĩa hihi marĩ na some energy, nĩ igua makĩrwo you work hard. Angĩ makerwo no nginya ũtonge. Angĩ makerwo no nginya ũkorwo wĩ successful maica-inĩ maya. Na ndũgatigwo na thutha, especially gũkũ taũni-inĩ. Tondũ andũ nĩ makoragwo magĩji-compare na andũ arĩa angĩ mũno. Na nĩkĩo he bata mũthenya wa ũmũthĩ kwĩyũria ũhurũkaga rĩ. Baithĩ tarora mwenzako mũũrie ũhurũkaga rĩ wa maitũ, wa mother, my brother, ũhurũkaga rĩ. Tarĩu nĩ njiguaga rĩrĩa andũ maraheo ĩrĩa ĩtagwo annual leave. Ndĩrakenaga mũno, a colleague of mine anjĩrĩte nĩ ndĩrathiĩ leave. Ona thiĩte leave, ndamũhũrĩra akanjĩra ndamba gũguthũka harĩa wĩra-inĩ nĩ ndetwo. Rĩngĩ wathikĩrĩria agakwĩra hena project ndĩreka kũrĩa mũciĩ, thiĩte kũrora kana kamwako nĩ kareka atĩa, nĩ karathiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ kũmaanisha aingĩ tũtikoragwo tũkĩhurũka. Ona rĩrĩa twĩ leave tũrĩ o, ona in fact nĩguo tũnogaga makĩria gũkĩra rĩrĩa tũkoragwo tũkĩruta wĩra in our normal days. Kĩũria kĩrĩa kĩngĩ twagĩrĩirwo tũkĩyũria nĩ rĩrĩa mũico wahuhirie na njĩra ĩrĩa njega kana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũgĩikara tu ũkiuga niĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa wa kũhuhia. Hebu tupumue kidogo, breathe in, out. Breathe in again, again, out. Breathe in,
In, out. Nĩ rĩrĩa mũico gwĩka ũguo mwamenya ũrĩa oxygen ĩ goro. Nĩ mũraririkana hĩndĩ ya COVID, mũtũngi ũmwe nĩ tũngĩaumire gũkũ tũthiĩ nginya Mũrang'a. I remember there is a family friend of ours macaririe gũkũ Thĩka ũkĩaga, makĩrĩrwo wĩ Mũrang'a gũthiĩ magĩkora nĩ weka atĩa, nĩ wathira na magagaĩte mũno. Yet tũtioyaga kamweke kau gũkorwo tũkĩ breathe in and out. Na kĩũria nĩ rĩrĩ, harĩ maũndũ maya mothe Ngai witũ arĩ ha? Nĩ njũĩ ngĩmwĩra ũhoro wa balance maica, work life balance. Rĩngĩ no mũnjũrie ũramaanisha atĩa, tondũ ongorwo nĩ betũrũ ĩrĩ igũrũ, ndithũrũ ndĩraigua ĩyo nĩyo ĩthũkĩtie ũhoro makĩria, na rũciũ ndĩraigua na matatũ gũtirĩ gũthiĩ taũni. Nĩ tũikare mũciĩ tondũ maraugire onao matigwĩka atĩa, matigũkorwo bara-inĩ. Na twarora ũrĩa mũtũrĩre ũhana, challenges iria tũragerera, tugakorwo hihi no tũrigwo nĩ atĩa tũngĩhota balance maica, and especially rĩrĩa kwĩna challenges iria tũragerera mũthenya wa ũmũthĩ. O ũrĩa tũrerwo kiugo-inĩ na ũrĩa twathomerwo, spiritual gũkorwo ũkĩhurũka, it's actually a spiritual discipline. Na nĩ wagĩkorwo ũkĩobĩ, tondũ nĩ ũrĩa tũkoretwo tũkĩũrio tũkorwo tũgĩka. O ta ũrĩa tuonire ona Ngai akĩũmba thĩ, mũthenya wa gatandatũ akiuga leo ndio nafikisha siku ya mwisho. Mũthenya wa mũgwanja akiuga nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũhurũka. Na kaingĩ nĩ twĩyũragia nĩ atĩa tũngĩka, especially rĩrĩa kwĩgiĩ maũndũ megiĩ gũ-separate maũndũ maya me mothe. Na hihi gũgũteithia kũmenya ũrĩa tũtakoragwo tũrĩ aware. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ mũndũ abucagia maita 15 nginya maita 20 harĩ ndagĩka. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũguo. Unakuanga ukiblink 15 to 20 times. Nĩ ndĩrona angĩ makĩgeria gũbucabucia makĩroraga ndagĩka kuona kana nĩ maita 15 nginya 20. Na ũguo nĩguo tũkoragwo tũhana, tondũ kaingĩ tũtikoragwo tũrĩ very aware ya maũndũ marĩa tũragerera kana marĩa me mbere itũ. Tondũ hĩndĩ ciothe tũkoragwo tũgĩbanga maica, rũciũ rũgakorwo rũhana atĩa, family itũ tũrenda ĩkorwo ĩhana atĩa, hihi tũcũcũ twakwa ndĩrenda gũtũtigĩra indo cihana atĩa. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo kwĩyũria ciũria ta ici. Rĩrĩa ndĩrageria gũkorwo ngĩthondeka maica makwa kana mũtũrĩre, ngoragwo ngĩ-survive kana nĩ gũkorwo ngĩikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Number 2, ingĩthiĩ na mbere gũikara maica ũrĩa ndĩraikara kana mũtũrĩre, harĩ mĩaka 5 ĩgũka, nĩ ngakorwo ngĩkenera maica marĩa ngoretwo namo ũngĩrora maica maku mũthenya wa ũmũthĩ. Na hihi arĩa tugaga nĩ twendete mũno kũrĩa mũciĩ, ũngĩcũrania ũmaheaga the part of you ĩrĩa njega, kana nĩ matigari ma rĩrĩa ũnogete wĩ wĩra-inĩ ũgĩcaria, rĩngĩ wĩna ka project fulani, yani rĩrĩa marakorwo magĩkũ experience nĩ rĩrĩa ũkoretwo ũnogete mũno. Na ciũria icio nĩ ciagĩrĩirwo gũtũteithĩrĩria kũmenya ũhoro wa life balance, nĩguo tũheaga mũcamo maica-inĩ maitũ. Na ingĩ ngaigua makiuga every day is a hustling day. Nĩ twerirwo ithuĩ twĩ mahasla na tũgĩtĩkĩra ũhoro ũcio. Ongorwo nĩ arĩa nini ũiguaga nĩ mũthenya wa gũ-search. Wamona kĩroko nĩoya gabuti kana kabagi athiĩ gũcaria ũrĩa angĩthondeka maica make. Na nĩkĩo ũrakora andũ aingĩ marĩ in a state of high functioning depression. Na kĩu nĩkĩ? Nĩ gũkorwo twakũrora ũguo physically tũrauga wĩ mũndũ wĩ sawa. Ongorwo nĩ wĩra-inĩ nĩ ũroneka wĩ mũndũ productive. Ongorwo nĩ mũciĩ hihi no mauge wĩ mũciari mwega. Ongorwo nĩ gũkũ ũguo rĩngĩ kanitha-inĩ tũkauga gũtirĩ ũngĩ ũgocaga tawe. O tũngĩrora thĩinĩ waku nĩ tũkũrora tuone atĩ maũndũ ti ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo mahana. Tondũ aingĩ tũkoragwo twĩhithĩte na maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩka o mũthenya. Na nĩkĩo juzi rĩrĩa tũrageragia kũrora kana wa Munyoro nĩ agũcokio gĩtĩ-inĩ, nĩ ndĩraiguaga Dr. Gĩkonyo akiuga the former
arĩ na condition yetagwo the heartbreak syndrome. Na ĩyo nĩ condition ĩrĩa ĩratũma ngoro yaku ĩhane tarĩ kũnoga. In fact, wĩ hakuhĩ kũgĩa kĩndũ gĩtagwo heart attack. Na kaũndũ gaka gagũkoraga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa magũkorete maica-inĩ maku, ũgakorwo wĩna mĩnoga, na to mĩnoga ya mwĩrĩ, nginya mĩnoga ya meciria. Nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩcũrania hĩndĩ ciothe, nĩ gwĩcũrania, ũkarigwo nĩ atĩa ũngĩka nĩguo maũndũ makorwo makĩagĩrĩra. Na nĩkĩo Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ ibuku-inĩ, Ngai nĩendete mũbango. In fact, nĩ akoragwo na kĩndũ gĩtagwo rhythm. Design yake nĩ gũkorwo agĩka tũmaũndũ na kĩ? Na mũbango. Ona ũngĩrora ũrĩa atũmbire, kuma mũthenya wa mbere nginya mũthenya wa mũico, harĩ na kamũtaratara. Na nĩkĩo in the book of Ecclesiastes tũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ gũkoragwo na ihinda rĩa maũndũ mothe. Nĩ kũrĩ mũthenya wa kũharĩria mũgũnda, nĩ kũrĩ mũthenya wa gwĩka atĩa? Wa kũhanda, nĩ kũrĩ mũthenya wa kũgetha. Na ta rĩu mbura ũguo ĩrarĩ nene, ũngĩragethire ihinda-inĩ rĩu, irio ciaku no kũra cingĩrorire. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya atĩ rĩrĩa ũroya kamweke nĩguo ũkorwo ũkĩhurũka, ndwagĩrĩirwo gwĩciria atĩ we wĩ mũndũ ũrĩa twĩtaga lazy. In fact, nĩ obedience ya Ngai, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo gũkorwo kũhana. Na nĩ ndĩraririkania rũgano rwa Martha na Mary. Hĩndĩ ĩrĩa Martha marĩ hakuhĩ na Jesũ, Martha oire kamweke kau gũkorwo akĩrutanĩria. Arutaga wĩra gũcava andũ arĩa angĩ, agakorwo nĩ araruta wĩra mũnene mũno nĩguo maũndũ makorwo magĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. O warora Martha situation-inĩ ĩyo, arĩ mũndũ ũmwe warĩ mũndũ mũnogu mũno. In fact, no tuge arĩ stressed, arĩ mũndũ warĩ overwhelmed, na mũndũ wahanaga nginya maica nĩ mamũ frustrated. Na kaingĩ nĩ twĩkoraga in such a position, harĩa tugaga we are busy. In fact, kiugo nĩ kĩrĩa twendete gũtũmĩra mũno rĩrĩa ũtarenda gũkorwo ũgĩkũranio na mũndũ ũtarakorwo akĩruta wĩra. Ũngĩrwo ũmũthĩ kwĩna mũcemanio wa atumia, nĩ ndonaga ta rĩu cũcũ, and may her soul rest in peace, back in the day nĩ anjĩraga ndathiĩ na haha nĩ tũracemania na atumia. Na ingĩathire hihi rĩngĩ nĩ gũthiĩ kũmũgĩra, nĩ ndakoraga hena gacai, rĩngĩ hena kandathi, na rĩngĩ ona matirĩ maranjĩrĩria biacara ya kĩama kĩao. Makoretwo makĩaria, na nĩguo njiguaga ona ũmũthĩ maũndũ makoragwo mahana. Mũkarĩrĩria maũndũ marĩa mũragerera, then angĩkorwo kĩama kĩu kiuma kĩa ithaa rĩmwe, ndagĩka 15 nĩcio mũkoragwo mũgĩtenga cia biacara. Unlike us men, tũtiendete maũndũ macio, harĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ marĩa maratũgia. Na nĩkĩo ũrona Mary, contrary to Martha, ye aikarire hakuhĩ na Jesũ, agĩkorwo arĩ very present, arĩ mũndũ very attentive, na mũndũ warĩ very still. Ti ta ũrĩa kaingĩ tũkoragwo tũgĩciria ũhoro wa rũciũ kana ira na maũndũ marĩa mahanĩkĩte. Tondũ in most cases ũkoraga most of us tũtihotaga gũkorwo twĩ haha, here and now. Meciria makoragwo magĩteng'era, ũgĩciria rũciũ rũgakorwo rũhana atĩa. Koguo no ũngĩkorwo na kamweke ga kũhurũka, ũkaigua aca, maũndũ ũrĩa maikaire gũkũ ndingĩenda ona hanini. O nĩ tũrona Jesũ ndakorirwo akĩmũ-rebuke. Erire Martha tiga gũtuĩka worried na tiga gũtuĩka distracted, tondũ kaingĩ nĩ tũkoragwo twĩ distracted na maũndũ maingĩ. Na arĩa nini nĩ njiguĩte makiuga another day, another dollar. Another day to make a living. Okay? Koguo matikoretwo na kamweke ga gũkorwo magĩhurũka na gũkorwo makĩ-enjoy maũndũ marĩa me mbere yao. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ-protect kũrĩ maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩ-distract, and especially marĩa mangĩkorwo magĩtũtunya ũgima witũ wa mwĩrĩ. Na nĩkĩo no wega kũmenya no ũkorwo wĩ busy na ũkorwo wĩ mũndũ very empty within. No ũkorwo wĩ mũndũ productive kũrĩa wĩra-inĩ, o ũgakorwo wĩ mũndũ very disconnected either na family yaku kana reality. No ũkorwo wĩ mũndũ very successful, mũndũ ũgĩakĩte kanyũmba kega,
ena gakari kega nĩ arahota gũ contribute rĩngĩ rĩrĩa kũrerwo gũ support no, but spiritually they are very dry. Na nĩkĩ? Nĩ tondũ we are very distracted. Na nĩkĩo Jesus kana Yesu nĩ aratwĩra ũkai ndĩmũhe ũhurũko. Na ibuku-inĩ rĩa Matthew nĩ aratwĩra tũke, ithuothe tũraigua nĩ tũnogete, nĩ tũthirĩrĩirwo nĩ hinya. Unfortunately, nĩ nyonaga andũ angĩ twerwo tũke kwĩ Jesũ twĩtũmaga o kĩroko. Na to gwĩtũma tu, angĩ magakorwo nginya nĩ marehe a direct ticket to heaven. Through rĩngĩ nĩ maigua marĩ hopeless, helpless, makona gũtirĩ na bata wa rũciũ, magakorwo mareruta muoyo. That is not what he means. Arakwĩra atĩrĩrĩ, come to me. Na ndarakwĩra ũke kũrĩ niĩ rĩrĩa ũrĩkĩtie wĩra, aca. Kana rĩrĩa ũhotete kũmenya maica maku mahana atĩa, aca. Arakwĩra ũke o ũguo ũhana nĩguo gũteithĩrĩria kũhurũka. Koguo either we tired, nĩ ũraigua we stressed, nĩ ũraigua we overwhelmed, no nyende ithuothe arĩa twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ twĩke kĩndũ gĩtagwo normalizing kwaranĩria. We normalize kũhoya ũteithio. It is very important to normalize ona gũkorwo na kagurubu karĩa mũngĩhota kũnyitanĩra. Unfortunately, the men in the house, aingĩ rĩrĩa tũkoragwo tũkĩgerera maũndũ maritũ, tũtihotaga kwĩyaria. Na rĩngĩ marehagwo harĩa ofici-inĩ itũ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo counseling. Aingĩ marehagwo nĩ ciana ciao kana rĩngĩ mũtumia, tondũ maũndũ nĩ mekĩte atĩa? Nĩ gũthũka marathũka. Na nĩkĩo tũrerwo nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na balance. Na gũkorwo na balance maica-inĩ ti gũkorwo wĩ mũndũ perfect, tondũ there is nobody in this world who is perfect. Alright? Koguo ndũngĩkorwo wĩ mũndũ perfect. Na nĩkĩo tũrerwo it's okay gũkorwo ona ũkĩoya kamweke kau ga kwĩrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩhota kũ-balance maica maitũ? Arĩa nĩ arimũ gũkũ nĩ njũĩ back in the day nĩ tweraga ciana discipline is doing the right thing at the right time in the right place with the right people. Si ndio? Ithe tiguo twameraga. In fact, that is one of the ways tũngĩhota kwĩrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũmenye atĩ nĩ kũrĩ mahinda ma gũkorwo wĩ wĩra-inĩ ũgĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Tũmenye nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na mahinda ma gũkorwo mũciĩ kũrĩa twagĩrĩire. Rĩrĩa maroka kũrĩa counseling nĩ matwĩraga aciari aitũ nĩ matwĩkĩire maũndũ manene na tũgakena. Magatũtwara thukuru njega, magatũgũrĩra kĩrĩa gĩothe tũrenda, okorwo nĩ hĩndĩ ya thigũkũ nĩ tũthiaga nginya gũcera kũndũ na kũndũ. O kĩrĩa tũraga from our parents nĩ kĩndũ gĩtagwo presents. Makoretwo magĩtũhe presents and not their presents. Unfortunately, kaingĩ nĩ njũĩ it's not easy rĩrĩa ũrageria kũ-balance maũndũ macio me mothe. O ciana citũ, endwa aitũ, family citũ nĩ cirenda presents itũ. Tondũ at the end of the day, rĩrĩa maũndũ maya mothe magakorwo magĩthira, tũgacoka kũ? Tũgacoka kũ? Na nĩkĩo njiguaga ona mweri wĩ nja nĩ wĩkaga atĩa? Nĩwĩroragĩrwo. Nĩ sawa. Koguo to nginya tũkorwo twĩ harĩa wĩra-inĩ from Monday to Monday. Na nĩ ndĩraririkana ona ngĩra mũtungatĩri, ingĩgũkora gũkũ kuma Monday to Monday, 7 a.m. to 7 p.m. gwakwa no ngorwo ndĩ very uncomfortable with you. Ti ũru gũkorwo kanitha-inĩ, ono wega gũkorwo na maũndũ ũngĩkorwo ũkĩhota kũ-balance maica na maũndũ marĩa mangĩ. Ingĩkorwo ndĩragũkora kũrĩa wĩra-inĩ 7 to 7, Monday all the way to Sunday, it means there's a challenge. And I remember a case scenario. Harĩ mũrata wakwa wanjĩraga ũtukũ arora CCTV-inĩ in one of the schools ahotete gũthondekera mwana wake. Amũrora onire thaa 8 ũtukũ arĩ kũrĩa thukuru no kũrĩnga ararĩnga kũu. Na akĩũria my daughter areka atĩa kũrĩa. In fact, take it upon himself ona atakwĩra mũtumia agĩthiĩ nginya kũrĩa thukuru.
O atanaingĩra agĩkora mwana wake nĩ kuma arauma, akiuga reke ndĩmũbuate menye nĩkĩ areka. Mathiĩ rĩrĩa athire akĩingĩra mũciĩ, nĩngĩranirie nake na akĩmũria, my daughter, nĩkĩ ũgwĩkaga thukuru all this time? Akĩmwĩra, baba, reke ngwĩre, you have come at the right time. Nĩkĩ? Tondũ niĩ ndĩraigua maica nĩmekĩte atĩa, nĩmanginyĩte mũico. And what I was about to do, rũngĩrĩ rũgano. Nĩngũiguĩte nginyĩte mũico mũno. Na ingĩ nĩguo makoragwo mahana. Magakorwo nĩ marorĩra maũndũ marĩa maragerera on a day-to-day basis. Magakorwo nĩ marorĩra wĩra-inĩ. Aingĩ magakorwo harĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩtũmĩra ta kĩndũ twĩtaga escape mechanism. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩoya kamweke ga gwĩcũrania, gwĩka kĩndũ gĩtagwo meditation, kũhoya. Ta rĩu ũngĩrora our brothers from the Asian community, every other evening nĩ ũcemanagia nao magĩtembea kana kĩroko. Na maugaga ndangĩkoma atakavĩte a certain time, either steps after kũrĩa. Ithuĩ ona kũrĩa tũtihotaga kũrĩa. But when you look at them, thaa mũgwanja ĩngĩkinya ũguo, ona angĩkorwo nĩ mbeca ũkũrutaga, akwĩraga baadaye saa 8, na akainũka gũthiĩ kũrĩa, agacoka wĩra-inĩ. And they still make more money than us. True or false? Koguo nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, we need to be disciplined when it comes to taking care of ourselves. Na no wega ona ithuĩ tũmenyere kugaga aca, tondũ aingĩ nĩ makoragwo na challenge ya kuga no. Na to kuga no ona kwĩrwo no. Rĩrĩa werwo ũhoro ũyũ ndũngĩhoteka, tiga gũ-force. No wega gwĩka kĩndũ gĩtagwo logging off. Ngwĩraga the English service, tene nĩ twanagenaga tũkauga ciana citũ nĩcio ciratuĩka glued harĩ thimũ citũ. Ta rĩu ona niĩ nĩ nyendete kwĩrorera mũtumia wĩtagwo Cũcũ wa Ndirangũ harĩa TikTok. Na ũngĩaga gũkorwo wĩ careful, no wĩkore thaa 4 nginya thaa 8, and you don't know how that time yathiĩ, kana ũrĩa time yaku yatuĩka consumed. Na nĩkĩo tugaga no wega ona log off from those phones. Ĩkĩra gatege, uga nĩ niĩ na nĩ kamweke gakwa gakorwo ngĩka atĩa, ngĩrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Aingĩ nĩ njũĩ nĩ tũrutĩte wĩra thikũ nyingĩ, na tũngiuga atĩ nĩ mũthenya waku wa kũhurũka, no ũkorwo ũkĩigua wĩ very guilty, tondũ it is in your culture gũkorwo wĩ hard working. It is in your culture gũkorwo wĩ mũndũ ũraruta wĩra o mũthenya. Koguo rĩrĩa woya kamweke off kwĩrora, nĩ ũkũigua ta wĩ a bit guilty. Na nĩkĩo tũrauga your worth is more important than your productivity. Tondũ mũthenya ũrĩa maũndũ maya mothe makehera, nĩ ũgakorwo wĩ handũ haceke. Excuse me. Na ngwĩre atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ njũĩ most of us, rĩngĩ nĩ tũkoragwo tũkĩgio mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo status, kana title iria tũkoragwo nacio. Ũngĩenda kũmenya titles are important, thiĩ thukuru, especially in an university, wĩte mwarimũ Mr. instead of a doctor. Kĩu kĩgeranio nĩ wagwa. Ona thibitarĩ ũngĩmwĩra oya muzito handũ wa ndagĩtarĩ, ngwĩciria na treatment no wage gũkorwo na ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya atĩ mũthenya wa ũmũthĩ, I'm more than being a wife. I'm more than being a husband. I'm more than being a shosho kana guka. Ona taito iria ngoretwo nacio ta accountant, rĩngĩ niĩ nĩ niĩ engineer ũrĩa mũnene, rĩngĩ niĩ nĩ niĩ mwarimũ ũrĩa mũnene. Tondũ kwĩ mũthenya maũndũ macio mothe mageka atĩa, makeherio. Na rĩrĩa maũndũ macio meherio, it becomes a bit difficult, a bit challenging kũrĩ most of us gũkorwo tũkĩ-lead a healthy life. Nĩ ndĩraririkana a lady I was working with, na mũtumia ũyũ marutaga wĩra mũnene mũno kanitha-inĩ wa Gathoreki. Magakorwo nĩ marabundithia young families ũndũ wĩgiĩ the family encounter, the family way of life. Na rĩrĩa gwakinyire atĩ mũthuri wake nĩ ahurũka, anjĩraga nĩ atuĩka confused,
tondũ ndoĩ how to lead a normal life atarĩ na the title ya gũkorwo nĩ mũtumia wa mũthuri wake. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo kwĩrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. In fact, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcũrania na tũrore njĩra iria tũngĩkorwo tũkĩrora in such a way meciria maitũ nĩ magũkorwo makĩhurũka, makĩrelax, mwĩrĩ witũ nĩ ũgũkorwo ũkĩhurũka mĩnoga ĩyo mĩnene, tondũ beyond and at the end of the day, you are worthy and you are more important than the titles that you hold. Na no kĩngĩenda kũmũ-challenge mũthenya wa ũmũthĩ, wĩyũrie kĩũria ta nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩgũtunya a lot of energy on a day-to-day basis. Ngũrie nĩkĩ gĩkoretwo gĩ-feed your soul. Wĩyũrie kana nĩ ũkoretwo ũkĩ-make some me alone time, gũkorwo wĩ wika. Nĩ njũĩ aingĩ ona ũngĩmwĩra athiĩ akanyue gacai e wika, nĩ iguaga arĩ very uncomfortable. Tondũ angĩ ona gũkorwo me mũciĩ marĩ ika, they don't really trust themselves. Nĩ maiguaga makĩĩtigĩra o enyewe. Na kĩũria kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũra create a space for your maker. Tondũ aingĩ tũkoragwo tũkĩmũteng'erera rĩrĩa maũndũ mathũkĩte. Handũ wa gũkorwo nake sako kwa bako, gũkorwo tũgĩtwarana nake maica-inĩ maya. Na nĩkĩo it's not a crime gũkorwo take 10 minutes ona gũkorwo ũgĩthiĩ a walk, gũkorwo ũkĩhoya, gũkorwo ũgĩka ĩyo tũrauga meditation, ona kwĩhe breaki harĩ thimũ-inĩ citũ, na woe kamweke gũkorwo ũkĩhuhia. Tondũ aingĩ aitũ, the last time we took time kũhuhia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, it becomes a bit of a challenge. The other thing, like I was saying, nĩ wega tũkorwo tũgĩcaria a good support system, a cũcũ, a maitũ, arĩa me haha, no mũconfirm atĩ back in the day, nĩ gwakoragwo na ũhoro wa kũnyitanĩra harĩa mwaki-inĩ in the evening. Na njiguaga hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ makoragwo makĩaranĩria, magĩcũrania. Na hihi tondũ tũtirĩ na kamweke kau, ga gũkorwo tũgĩota mwaki hwaĩ-inĩ tũkĩhehia mbembe, marigũ na ndũma. Hihi ona rĩrĩa twĩ harĩa sitting, it's also a good time. When you are sharing a meal as a family, no wega tũranie mũthenya waku uma atĩa. Na arĩa matarĩ na families, no wega ũcarie a good team. Mũndũ mũgĩkorwo mũgĩceranĩra nake, nĩguo mũkorwo mũgĩthondeka maũndũ kana kwaranĩria in a way ũkorwo ũkĩitũrũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. I know the world nĩ ĩkoragwo ĩgĩtũ push to do more. Na ĩgakorwo ĩgĩtũ push to become more. Na ĩgakorwo ĩgĩtũ push to achieve more. In fact, every other time tũkoragwo tũgĩteng'erania na mũtũrĩre. Na nĩkĩo Bible ĩtwĩraga, it is very important for us to love our neighbors. But before you do that, no nginya wĩyende. No nginya ũkorwo ũkĩrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. And just like the cup we share, njugaga you cannot share from an empty cup. It's very important for you gũkorwo ũkĩka kĩndũ gĩtagwo fill in your cup first. Nĩguo ũkorwo no ũkĩhota gũtungata arĩa angĩ, ũkĩrora family yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. If it is the father, being a good father to your family, being a good spouse to your loved ones, or gone mutumia, being a good mother to your family, you have to first fill your cup first. And when all is said and done, angĩkorwo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩguo mũthenya waku wa mũico gũkorwo thĩ ĩno, kĩũria nĩ rĩrĩ, when all those flashbacks cigũka meciria-inĩ maku, no ũhote kuga nĩ ũkoretwo ũgĩikara maica maya kana mũtũrĩre ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? No tũkorwo tũkiuga atĩ we are offering the best for our loved ones na ti matigio. No tũkorwo tũkiuga atĩ nĩ tũrakenera, gũkorwo tũgĩkenera maica marĩa tũkoretwo namo. So if your answer nĩyo waheana, make sure that from today henceforth, nĩ gũkorwo ũkĩrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Don't forget yourself, cause sisi tu ndio tuko. Na hii maisha tu ndio tuko nayo, ndio tuweze kuenjoy. Na sasa,
na ngũkinyia hau na njuge Ngai wa muoyo amũrathime tũkĩririkana ũhoro wa gũkorwo tũkĩrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you, Mr. Mwangi, tondũ wa kũreka Ngai akũhũthĩre na njĩra nene ũũ. Na ithuĩ tondũ nĩ twaheo ũhoro, rekei twĩrorage, rekei tũhurũkage, tondũ rĩu no rĩathani riumanĩte na kũrĩ Ngai. Ihinda rĩrĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũrehe heo iria twĩ nacio cirĩ cia tithe, cirĩ cia gũcokia ngatho. Tũgĩũka kũrehe mũhothi, angĩkorwo in the course of the week nĩ ũikĩtie tithe yaku kana icunjĩ cia gũcokia ngatho, nĩ wega ũkĩonire haha mbere nĩgetha tũhoe hamwe. Tũrũgame na igũrũ, tũkũrehe iheo citũ cia mĩhothi o ũndũ ũmwe tũkĩrehaga tithe and thanksgiving, tũkĩinaga rwĩmbo nĩ ũhoro mwega atĩa na wa gĩkeno. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia na Jesũ, nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũũranagia hamwe nake. Tũũre nake na ndikonaga mogwati. Tũũre nake tũikarage moko-inĩ make. Nĩ wega atĩa rũgendo igĩtwaranaga na Jesũ, mĩthenya yothe njĩra nĩ theri, igĩtwaranaga na Jesũ. Tũũre nake na ndikonaga mogwati. Tũũre nake tũikarage moko-inĩ make. Tũũre nake na ndikonaga mogwati. Tũũre nake tũikarage moko-inĩ make. Ithe witũ nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku iria Ngai witũ cioka kĩgongona-inĩ gĩkĩ irĩ na magongona ma ngatho, ũrĩa warĩtie thĩinĩ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Thesalonike wa mbere mũrango wa 5:18 atĩ twĩrute na twĩtĩkĩre na kũgĩa na mũtugo wa gũgũcokagĩria ngatho mahinda me mothe. Aya Mwathani nĩ mathĩka na nĩ moka kuuga nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩkĩte na nĩ tondũ wa marĩa ũtekĩte, nĩ tondũ nĩ marĩ na gũgwĩtĩkia na gũkwĩhoka atĩ Ngai witũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ng'endo twaranĩte nao, nĩ wega nĩ tondũ nĩ kũrĩ mahoya maragũtegeire na Ngai witũ ũramaigua na ũramacokeria. Na rĩu Mwathani nĩ magĩũka gũkwĩra ngumo na ũgoci gũcokerere. Mũkĩra magongona mao ma ngatho ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ tũkwenda kuga nĩ wega nĩ tondũ wa aya marutĩte icunjĩ cia 10 ithe witũ wa matu-inĩ thĩinĩ gatagatĩ ka wiki na arĩa menacio moko-inĩ Ngai. We nĩ woheanaga hinya wa kũruta wĩra Mwathani, we nĩ ũramaheire hinya marahota kũthũkũma, marahota kuona igana rĩrĩa maronire Ngai witũ. Na rĩu tondũ nĩ marehe gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa kĩu ũramahete,
tukwenda guguthaitha Ngai witikira kumarorera gicunji kia 90 mwathani witikira gukuma memenyi cia mithemba yothe na Ngai witu tondu ni wiranire kuhingura ndirisha cia iguru urekererie muiyuro wa irathimo uguo niguo twahoya reke kugie na muiyuro riu thiini wa miturire yao muiyuro wa maundu mega muiyuro wa utugi Ngai na muiyuro wa kwagirira kwa mawira mao na migunda yao mwathani ithe witu wa matuine ni wega ni tondu mithabibu yao ndiri hindi gaita kiro ihinda ria guciara ritari rikinyu ni wega ni tondu opportunities itire hitukagira moko-ini mao no mieke ria uri maheaga Ngai witu ni ri nyitaga moko thiini wa ritwa riaku itheru aya kimarathime riu mwathani makiuma kigongona-ini giki maume marathimitwo niwe mbura iria merigireire ya kimera mwathani itikira kumauriria riu ithe witu wa matuine thiini wa ritwa riaku itheru na riu ta ndungata ciaku ni twatangatha ati kwaga gutigotweka igai riao kunyihanyihirwo gutigotweka igai riao no we urathimanaga kirathimo kiu nikio tukwenda gutangatha kiu gitaumagwo thutha ni kieha kana kunyihanyihirwo thiini wa ritwa riaku itheru twatangatha atiriri magiukira Afilipi 4:19 reke tuike igai riao thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tucokie ngatho nĩ tondu wa sadaka twagucokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe nĩ tondu wa iheo ici ciarehwo nĩ andũ aku thĩinĩ wa nyũmba yaku kuma mathiinĩ wao mwathani nĩ twakũrehera ici na nĩgetha itungate thĩinĩ wa nyũmba yaku twahoya ũciamũkĩre no citherie makĩria ũririkane mawĩra marĩa tũrutaga ũtũrathimĩre wĩra wa moko maitũ nĩgetha tũkonaga umithio cia gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku nacio ona cia gũtungata mawĩra marĩa ũtũhete iguru rĩa ũguo mwathani twaneana ngoro citũ na kũrĩ we na nĩgetha ituĩke igai rĩtĩkĩrĩku mbere yaku magongona mothe tũngĩka mwathani metĩkĩrĩke nĩwe nĩgetha mwathani ũtũrathime nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani Jesu arogocwo handu-inĩ ha mũtungatĩri witũ ũrĩa tũkĩrĩ nake no arĩ na mũcemanio nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũcagũra gũkinya thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩkorwo ũrĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na hihi wĩ mũgeni na ũndũ wa kuoya guoko na igũrũ ĩtĩkĩra gwĩka ũguo nĩgetha tũkũnyitie ũgeni na akorwo nĩ gũcerwo cerete tũgĩgũtũme na ngeithi twĩna mũgeni ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ hihi nĩ rita rĩaku rĩa mbere ona kana hihi ndũkĩrĩga nĩ ũrambĩte kumagara na rĩu wĩkĩrĩ kuo no wega tũgĩkwĩre welcome back na nĩ tũkũrathimwo tũgĩka ũguo nguona tũtirĩ na mũgeni gatagatĩ-inĩ gaitũ na kwoguo mwathani agĩtũrathime ithuothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ maũndũ marĩa tũrĩ namo mamwe magĩũka hau screen-inĩ nĩ tondũ wa rĩa hinya witũ wa maitho ũtangĩkinya hau nĩ tũkũmanĩrĩra nĩ tũrenda kũmenyithio atĩ thĩinĩ wa ngurubu citũ cia matũũra nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo chaplaincy. Chaplaincy nĩ kuuga atĩ thengia gũkorwo nĩ kũrĩ na mũtongoria wa ngwatanĩro ya itũũra nĩ kũrĩ na mũrori kana mũrĩithi ũrĩa ũigĩtwo nĩgetha akorwo magĩteithania na ũrĩa ũtongoragia itũũra rĩu ndiũĩ kana nĩ ndauga ũrĩa ndĩrenda kuuga nĩ ndauga thĩinĩ wa ngwatanĩro thengia ya mũndũ ũrĩa ũcagũrĩtwo arĩ chairman kana chair lady wa ngwatanĩro nĩ kũrĩ na mũndũ ũrĩa ũheanĩtwo nĩgetha manyitanagĩre ũhoro-inĩ wa kũrĩithania thĩinĩ wa ngwatanĩro na rĩu kũringana na ngwatanĩro ĩrĩa ũthomaga nĩ kũragĩire na ũgarũrũku na thĩinĩ wa ngwatanĩro itũ ya Bethany chaplain wayo nĩ Ann Masake akorwo wĩ wa Bethsaida chaplain wayo nĩ Alice Wawerũ acio nĩ leaders aitũ wakorwo wĩ wa ngwatanĩro ya Judea chaplain wayo nĩ Rabani Mũciri na wakorwo wĩ wa Gariri chaplain wayo nĩ Esther wa Kahara Rabani Mũciri nĩ ũrĩa Esther haha thutha wakwa na wakorwo wĩ wa ngwatanĩro ya Jerusalem chaplain wayo nĩ Alex Waderi na wakorwo wĩ wa ngwatanĩro ya Ephesus nĩ niĩ chaplain wayo
na wakorwo wa ngwatanĩro ya Bethlehem nĩ Evans Ndirango. Na kwoguo nĩ tũkũrio twĩtĩkĩre arĩa tũtarĩ a matũũra tũingĩre wĩtanio na itũũra rĩrĩa rĩgũkuhĩrĩirie na nĩ tũkũrathimwo tũgĩka ũguo. Na tondũ macio mangĩ nĩ marathiĩ na mbere na gũka screen-inĩ, ũndũ ũrĩa ngwenda gũtĩtĩrithia nĩ atĩ mũthenya wa mweri 24, that is Sunday ĩno yũkĩte, nĩ tũgakorwo na ũhoro wa kuonania iheo citũ, kuonania biacara citũ kana maũndũ marĩa twĩkaga, na waya gũkorwo wĩna kĩndũ ũngĩenda kwendia mũthenya ũcio, no ũthiĩ wabici warie na ũrĩa wĩ wabici Recho, na nĩgetha ũmwĩre mũthenya ũcio nĩ ũgoka na marigũ maku, nĩgetha wonie atumia anini a matukũ maya mĩtore, tondũ acio matiũĩ marigũ ma mũtore. Rĩu wakorwo nĩ ũgotũrehera marigũ ma mĩtore ma Gĩthumo, nĩ wega ũtwĩre, nĩgetha warehe ũgakorwo na hema yaku, ũtwĩre maya nĩmo makimagĩrwo ciana ti gĩcagara, na nĩ tũkarathimwo tũgĩka ũguo. Kwoguo nĩ mũthenya wa kuonania mawĩra marĩa tũrutaga na indo iria twendagia. That is mũthenya wa kiumia wa mweri 24. Wakorwo ndwĩyandĩkithĩtie wĩtĩkĩre kwĩyandĩkithia. Ũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa ũratũhutia na njĩra nene, ti atĩ mau mangĩ matirĩ na bata, mothe mena bata o toguo maroka. Ũcio nĩguo ndagweta wa mweri 24. Na athuri arĩa mekuo thĩinĩ wa service itũ ũmũthĩ, nĩ mũraririkania atĩ gĩikaro kĩanyu kĩa athuri othe nĩ mweri 29 ũyũ wa gatano kuma thinacara, na magakorwo gũkũ kanitha-inĩ nĩ gũgakorwo na kabũri, magakorwo makĩrĩanĩra, na ũhoro ũcio nĩ mwega. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ Daniel wa Rũingĩ nĩ arĩkĩtie gũtigwo nĩ mwarĩ wa nyina. Mwarĩ wa nyina etagwo Mary wa Irimũ. Daniel wa Rũingĩ athomaga kana nĩ wa ngwatanĩro ya Bethlehem, right chair? Daniel wa Rũingĩ nĩ wa ngwatanĩro ya Bethlehem, nĩ akuithĩtie mwarĩ wa nyina. Mwarĩ wa nyina agathikwo mũthenya wa Jumaine, na nĩ mweri 19 kũrĩa Njũmbĩ kũrĩa Mathioya. No mũthenya wa ũmũthĩ thaa 10 ngwatanĩro ya Bethlehem nĩ megũthiĩ nĩ ũndũ wa kũhoya na gũcakaya na famĩlĩ ĩyo. Ũmũthĩ thaa 10 nĩ megũthiĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũramenyithia atĩ mũthuri wĩtagwo Jamlek wa Kahiũ, mũthuri wĩtagwo Jamlek wa Kahiũ nĩ akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ, na kwa ihinda rĩrĩ akomete thibitarĩ wa MP Shah, na kwoguo tũkorio twĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũhoera famĩlĩ ĩyo, na mũtungatĩri nĩ egũtũhe mwerekera wa ũndũ ũrĩa ũngĩ tũngĩka nĩ ũndũ wa kũrũgama nao, nĩ tondũ nĩ tũramenyithio biru ya thibitarĩ nĩ ĩrathiĩ mũno, na mau mangĩ mũtungatĩri no arĩtwĩra. No tũthiĩ na mbere kũhoera Mr. wa Kahiũ ũrĩa wĩ thibitarĩ. Tũgacoka tũkaririkanio nĩ mũtungatĩri atĩ toguo twaigua kiugo mũthenya wa ũmũthĩ, ũririkanage kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe no weherio. Kũrĩa ũrutaga wĩra no mone mũndũ ũngĩ ũngĩruta wĩra mwega gũgũkĩra. Ona niĩ gũkũ ndungataga no gũke mũtungatĩri ũngĩtungata wega ona makĩria ma ũrĩa ingĩtungata. No tũkaririkanio kũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩingĩra ithenya rĩaku no thĩinĩ wa famĩlĩ. Na kwoguo twĩtĩkĩre kũrũgama mathenya-inĩ maitũ thĩinĩ wa famĩlĩ tũtegũcitiganĩria, tũkĩririkanaga atĩ famĩlĩ-inĩ no kuo gũtariprecanagwo. Ndiũka nĩ mwaria witũ wa ũmũthĩ watũririkania mũndũ wakuire warĩ mũnene wa Safaricom wetagwo Bob Collymore. Thengia ya ũrĩa arutĩte wĩra mũnene na ũrĩa atwarĩte Safaricom na mbere, mũthenya ũrĩa akuire kwambĩrĩirio gwĩcirio haraka mũno no kũiyũria ithenya rĩu. Kwoguo ũndũ ũrĩa wothe wĩkaga kũu wandĩkĩtwo, mũthenya ũrĩa ũgakorwo ũtarĩ ho, hwaĩ-inĩ ũcio kana kĩroko kĩu nĩ gũgakorwo kũĩkaine no kũingĩra ithenya rĩaku. No wĩ cũcũ gũtikagĩa cũcũ ũngĩ tawe, wĩ tata, wĩ mami, wĩ baba. Kwoguo famĩlĩ twĩgĩtĩkĩre kũrũgama mathenya-inĩ marĩa marĩ maitũ. Nĩ wega mau nĩmo maũndũ marĩa twĩ namo, na nĩ tũkũrathimwo tũkĩmarora. Twĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũhoe. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho tondũ hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie
Twihothire moko-inĩ maku twakwĩhokera kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro, na Ngai witũ ũguo nĩguo warĩkia gũtwĩkĩra. Jehova Ngai nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ Ngai nĩ watwarĩria o ũrĩa Mwathani ũkwendete tũigue. Watũririkania Ngai ũhoro wa kũhurũkaga, o ta ũrĩa we wombire igũrũ na thĩ, no kĩũmba indo ciothe iria irĩ kuo, na Ngai witũ ũkĩoya mũthenya ũkĩhurũka. Ngai tũteithie Mwathani kũmenya ti kwĩrutanĩria gwitũ kũnene, na ti kwaga kũhurũka gwitũ gũgũtũma maũndũ magacĩre, no mekwagĩrĩra na makinyanĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twakĩhoya Mwathani kiugo kĩu twarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ, reke gĩtuĩke mbegũ thĩinĩ wa ngoro citũ, na gĩtũteithie gũikara ta ũrĩa mũbango waku ũhana. Wagĩtũririkania atĩ kũhurũka nĩ gũgwathĩkĩra, na tondũ nowe waugire gwathĩka nĩ gũkĩrĩte kũruta magongona, na arĩko nĩ ũgũtũteithia gwathĩkĩra mũgambo waku o ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Thengio Mwathani nĩ tondũ tũkĩririkana mweri ũyũ wa ĩtano, Ngai witũ ũrĩa ũrĩ wa gwĩciria ũhoro wa ũgima mwĩrĩ wa meciria, nĩ twahoya Ngai ririkana andũ arĩa othe marahĩtũkĩra mahinda maritũ, arĩa meciria mao marwarĩte Ngai, arĩa Mwathani maraga gĩtũmi gĩa gũtũũra. Mweri-inĩ ũyũ wa gatano twahoya ũmaririkane. Nĩ wega nĩ tondũ wa mwaria witũ na ũrĩa mahotithĩtie magĩthiĩ na mbere gũtungatĩra andũ acio makoragwo na ũritũ wa meciria na makoragwo makĩgerera maũndũ-inĩ ma meciria. Mwathani twahoya wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũmũrathima na wĩra ũrĩa arutaga Jehova Ngai. Na rĩu na ithuĩ Mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ twarĩkĩrĩria na nĩ tũkwenda gũcoka cikaro-inĩ citũ. Twahoya Mwathani ũtwarane na oro ũmwe witũ, arĩa marathiĩ thabarĩ ũmatongorie, ũmakinyie wega Ngai. Arĩa marathiĩ kũrora arwaru Mwathani magĩkinya kuo Ngai makore Mwathani ũkinyĩte, ũmatirĩire gĩthithi gĩaku na ũkamahonia Ngai. Mwathani ũkĩmaririkana, ũkĩririkane Mr. Wakahiũ Ngai witũ, thiĩ na mbere na kũmwĩka wega nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya wa kũhonania. Mwathani mũririkane ona the Daniel's family Mwathani, ũguo marathiĩ na mbere gũcakaya sister yao, ona twakũhoya ũmaririkane na arĩa angĩ othe maracakaya. Mwathani twamahoera thayũ waku na ithuothe Mwathani mathaa marĩa matigarĩte ma mũthenya ũyũ ũtũtongorie Ngai na ũtũrathime. Ona kiumia gĩkĩ tũkwambĩrĩria kĩa rũciũ twakĩneana moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ na mũgomo ũtangathĩtwo Mwathani, ithuĩ twahoya atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wa Kenya tondũ nĩ ũĩ-rĩ, reke ndũkagwe moko-inĩ ma mũndũ, no ũgwe moko-inĩ maku. Ona rũciũ Ngai nĩwe tũgweterera, warie thayũ, warie wega waku thĩinĩ wa mataũni mothe bũrũri-inĩ witũ. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na meciria manyu nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona ningĩ mũmwendete, onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ na gĩtũre na inyuĩ rĩu nginya tene na tene. Amen. Rwĩmbo rwitũ rwa kuma nĩ rwĩmbo gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka. Gwatiai matawa